Haya ni gatho cia mwanya ndacokereria thutha wa gũthiũra gwathiĩ kũrĩa gwathiĩ na yoka itarĩ na ũru ĩgwĩ kaũndũ gathiĩ o ũrĩa gathiĩ wetika kũmaka gĩkĩ tũkũheana kĩa hinya gĩkĩ tũkũheana kĩa hinya tũraheana kĩa hinya gĩkĩ tondũ mũciĩ nĩ kũrarwo kũraragwo ti gwa gũtindwo nĩ gĩkũyũ waigire na mũciĩ ndwathagwo nĩ ũtawakire na o mũciĩ ũrĩ gacogoma gakuo gatathukagio nĩ mũthuri ũngĩ o tiga mũthuri mwene mũciĩ ũcio tũkoguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ona nĩ ngwamba kũruta gĩtukũ kĩu kana thũmbĩ ĩyo kwĩragwo mũcingo mũnene ũninaga wainire hiti magũrũ na nĩ kwĩragwo gĩkũyũ-inĩ nyanja nguhĩ ndĩtegaga nyanja nguhĩ gĩkũyũ-inĩ ndĩtegaga korwo rĩ nĩ itimũ rĩngĩ rĩrĩa mwenjerere na korwo nĩ itimũ no rĩtwo kĩheti kĩheti nĩ maita merĩ kĩheti nĩ mũtumia mũkũrũ na kĩheti nĩ itimũ nĩkĩo ũiguaga gĩkũyũ akiuga thimo ya mũgĩkũyũ yugaga gũtirĩ kĩheti gĩtarĩ ruoro kĩheti nĩ itimũ itimũ kĩheti nĩ itimũ na itimũ rĩaneagwo ngerewani nĩ kũrĩ makinya ma mwana wa kahĩĩ kuma kamonye kana kuma kamonye gakenge kana kahĩĩ kĩhĩĩ kĩahĩĩra kĩagararia ndorothi mũgumo igũrũ kĩnaka mũcee na rĩngĩ nĩ gĩkũnengerwo nginya maitai kĩagararia kĩahĩĩra gĩgatuĩka kĩrui gĩgathiĩ tĩĩri kĩima kĩrui gwekwo igongona rĩa ithemba rĩa kũmũruta nyũmba harĩa mwanake athugagwo na ngo na itimũ na angĩkorwo ndwaheirwo hau hena gathĩna tondũ no nginya ũngĩaheirwo ngo na ũheo itimũ nĩgetha ũgĩthugwo nĩgetha ũkeyanĩke kwĩyanĩke nĩ kuga atĩa mwanake ũkaima mwanake ũgathiĩ Kĩambi Kĩogotho ũkaima Kĩambi Kĩogotho no mwanake kamatimũ Kĩambi Kĩogotho ũkaima Kĩambi Kĩogotho ũgatuĩka mũthuri wa kĩama ũkaima kĩama ũgatuĩka mũthuri wa horio ta niĩ ũkaima horio waima horio ũgakĩingĩra na gatagatĩ ka ga kĩama gatagatĩ ka horio na kĩama hena ikereka rĩngĩ rĩakũgweta kĩng'ang'a-inĩ kĩu rĩgũtira kĩgweta kĩng'ang'a-inĩ no nĩ ũkoragwo ũhetwo rũtha mũndũ wothe ũkinyĩte hau ona ndeka ũguo nĩ aramenya ndĩraiga nĩ ũkoragwo ũhetwo rũtha kuma kĩama nginya horio wakiuma horio ũgagĩtuĩka mũthuri wa matathi watuĩka mũthuri wa matathi ũkoima hau ũgatuĩka matura nguru o ũrĩa cirathiĩ step cia mwana wa kahĩĩ ona mwana wa kairĩtu noguo step icio cithiaga o ũrĩa step cia mwana wa kahĩĩ irathiĩ noguo cia mwana wa kairĩtu ithiaga na harĩa mũico watuĩka mũthuri wa matathi mũkaguo okorwo mũkĩraga irũngo onake agatuĩka nyakĩnyua ngũrũ waingĩra matura nguru mũkaguo agatuĩka kĩhetia